wĩgiĩ ũthii wa na mbere, mũtongoria wa bũrũri, ũtongoria wa njumbe, atongoria arĩa mwĩ nao kũrĩa macinani, ũthii wa na mbere. Na ngwĩra tumaga kũrĩa gwitũ Ngema, Ũgĩkũyũ-inĩ, Embu, Meru, ona kũrĩa kũngĩ kũrĩa Ikamba-inĩ, Nairobi, tũgaikũrũka ũguo tũgathiĩ kwa Rumbwa. No Rumbwa tũtikoragwo rĩrĩtwa rĩũru, andũ matigakorwo makiuga nĩ rĩtwa rĩatũmagĩrwo na maũndũ maingĩ mũno. Na ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ndereti itendaga kwario, na nĩyo tũkwaria ĩgiĩ kanitha na ũteti. Kanitha na ũteti na ũthii wa na mbere. Na ũmũthĩ ndĩna pastor, pastor Waitherero. Karibu sana ũtũgi macinani. Thanks a lot. Twaragia haha ona Jesu nĩ oire kĩcamio, na akĩhũra andũ arĩa maeragia kũrĩa thabatũ-inĩ. Na madam witũ ũgwĩtwo haha nĩ wa kũrĩa Mwĩki, nĩ mũteti na nĩ athiaga kanitha, nĩ mũtongoria wa atumia etagwo Typical Women Association of Kenya. Karibuni sana. Thank you. Madam Waceke, karibu sana. Na madam Waceke, nĩ njũĩ wanakorwo ũteti-inĩ. Mũno. Nĩ ũthiaga harambĩ cia kanitha? Nĩ thiaga. Na ndathiĩ harambĩ, thiaga tondũ nĩ njĩtie ũrĩa no nginya gũthiĩ. Na nĩ makaga mũno nĩ maharambĩ mau, tondũ maheanagwo mbeca nyingĩ mũno. Na kũngĩkorwo kwĩna ciana irathiĩ na gũkũ kanitha-inĩ, itikĩgeragio na tũbeca tũmwe, kana gũtirĩ mũndũ marũmbũyagia. Ũgathiĩ ũgakĩona kanitha nĩ aheo 250,000, na makoima kanitha-inĩ mena mbeca iria ciothe. No kũrĩ ciana ina thĩna na andũ mena thĩna na matimarũmbũyagia. Ũkona kanitha ihananagio na harambĩ na mbia. Ikĩrĩkia gwĩtia ici, igetia ici, ikĩrĩkia, igathondeka tũndũ twa harambĩ tũingĩ mũno. Ũgakĩona no mbeca mahororagĩrwo, na matiĩciragia ũhoro wa andũ arĩa metio kanitha-inĩ maretia mbeca. Harambĩ ici ikoragwo imwe ciĩtagwo magetha. Kwĩragwo kwĩna gacunjĩ ga ikũmi. Ga ikũmi. No nginya twarire gũkũ twarĩ ciraro. Mũhothi wa kwĩyendera. Ngari ya pasta. Kĩbeti kĩa mũtumia pasta. Tĩkĩbeti, nĩmakoragĩrwo. Icio na nyingĩ tũkorwo tũkĩaria haha. Ũtugi macinani, na ithuĩ tugaga tũkwarie ciothe. Na mbere ndĩrĩ twanĩrĩ na SMS 22294. Na twĩna pasta ũkĩgeni, na nĩtũkwenda egwete, agĩtũrĩa arutaga wĩra kanitha ĩrĩkũ. Thank you. Otoguo ngugĩte, njĩtagwo Sikora Waitherero kuma Mwĩki Kasarani. Na kanitha witũ wĩtagwo Jipe Moyo Fellowship Ministry, na kũu nĩkuo ndungatagĩra. Nĩ as a founder wa kanitha ũcio, na ngagĩcokia ngatho tondũ nĩ Ngai wonee nĩ kwagĩrĩire. Ngagĩcoka ngakiuga ningĩ ona tũgĩtungataga kanitha-inĩ rĩ, igũrũ nĩ gũthinga, no gũkũ thĩ nĩ kwĩrutĩra na kwĩruta. Tondũ wĩ gũkũ thĩ, maũndũ ma gũkũ thĩ no nginya ũikare ta ma gũkũ thĩ, tondũ Gaisari na maũndũ make na Jesu na maũndũ make. Ũguo tirĩ ndĩ maũndũ ma gũkũ thĩ na maigũrũ mangĩnyitana. Na wĩ gũkũ thĩ ndũngĩhota kwepuka atĩ tondũ wĩ mũhonoku kana wĩ pasta kana wĩ bishopu, atĩ gũkũ thĩ nĩ ũgũtigana atĩ na ũteti, nĩ ũgũtigana atĩ na maũndũ, tondũ marĩa maroka nĩ ithuĩ marakora. Nĩkĩo arenda andũ jipeni moyo na shughuli. Jipe moyo. Na shughuli. Yeah, take heart. Tondũ wĩ gũkũ thĩ no nginya ũcemanie na maritũ na mahũthũ, mĩambato na mĩikũrũko, na no nginya ũkorwo wĩiguĩte. Na hii pastor ũconoka mũhingũre kanitha wa Jipe Moyo. No harĩ kanitha ĩngĩ? Gũthoma nĩ ndathoma kanitha ingĩ. Ndereirwo ACK, nginya aciari akwa kana bamĩrĩ itũ kũrĩa nyumĩte. Nĩ Anglican. Ngiuma kũu kũrĩa ndahikire ndathire independent. Na mũthuri wakwa etagwo Eliud Mbaũ. Na kuo ngĩthiĩ ngĩthoma ngĩmenya itoĩ ũhoro wa kĩroho, ngĩuma rĩu kanitha-inĩ nĩguo ngwĩtaga kanitha wa fashion, ngĩũka kanitha wa kĩroho. Na kanitha wa kĩroho na wa fashion, tofauti nĩ ĩrĩkũ? Nyonaga kanitha ikinya nĩ mekĩraga ngobia. Niĩ njũĩ rĩrĩ na ngobia nĩ kwaga gĩtĩo. Aca, nĩ gũkũringana Bible wĩthomagĩra atĩa kana wĩ understandaga atĩa. Kanitha wa wĩtagwo wa mũtaratara nĩguo tũwĩtaga. Kanitha wa mũtaratara nĩ ũrĩa wĩragwo ĩkorĩo ũrĩa ĩkoũ na tigoũ. Naguo wa kĩroho nĩ ũrĩa wĩtungatagĩrwo we mwene nĩ roho mũtheru. Koguo no wĩkĩre kinya ngobia? No, ngobia ya mũthemba ũrĩkũ?
ngobia ya kingeti ndio tata mwanamke wakira kupia ya kingeti madiko marauga atiriri ehna no tuthomere eh ndwagireirwo ni gukorwo ati angikorwo witiketie we ngorwe mukurinu tugerege we mukurinu we na kireba ndungiorio tondu ucio niguo witikio waku na angikorwo we mudu wa kanitha we maya mangi witiketie kwi apostle na apostolic kwa uno jukana ke God Papa. Doge, kanitha ini wagiru wanu kwa unegu koro githio wena angufia weta mudhuri. Wagiru wanu githio ugu ikarete agi koro dole mokorino. Akorino yo mete kiri to ukoro magikira ke, magikira ireba. Ugu kuthi bere ya ngai, weta mudhuri wekirete angufia. Odo shio duwete karikaga. Biblia ino nani wega nitugucambura na kotu ti kwaria muno nijui kiambiririe mwe 2023 niuga ngai atumbire na muhanire wake na turi andu unique yeah god created us in his own image iswa kati yo era ukiambiririe 26 na ikone atwikirire na mumbire wake ri tuthi twikite kinya madioro manyama maya bugi na njara twikire ifini nado okay ne twere twa roma ndiko macio ati kwigemia ukanegemie makiria wigemie tu hanini not you wigemetie undu ukuhingandu na wigemie kwania pa yako no ndugegemie nigetha gukenie mundu kana wonie mundu no madam mwashake haria andu makigemie ri tondu muri atumia na mwakiria iritu hindi muna mwina ciana cia iritu nijwe nene kaingi mundu egemageria we akorwo ari mwega kana kinyake ni andu aria angi muno muno kwigemia ri ukoro kwikoroni ya mundu na mundu abaga kwigemia we mwenyewe akene na nikiwege mageria nyumba yake ya bedroom agethondeka akona ni agira no ukire megemio mangi makirite mundu agakihakania igezia buru igezia green akihaka makiria akegemia makiria acoka gathi nyumba ya ngai uguo nyumba ya ngai ni kwende gathi ona mutugo tota nikono ni njurio ri ona guru pastor hana ri dali muguthi kanitha ni agirirwo ni guthie ahuba hubirite tondu gukwiritwo nyumba ya ngai iguya kugu no kigemio githie nyumba ere ari ugathima ugathia wigemia muno tabi no ndungi yo kigemia ugathia imwega no gatia ku experience madiko ine matene ne jeda na thoma biblia watho wa mutha wa musa no uga mutimia afataire agithikanitha agathie ekunike mutwe akunike timuko maudu mana ni marahane kare mekuo sorry tondu ogwo riu jikarite haha ungiuka kanithaini gugakwa ndukungora jike hana ogwo hana ni gukorwo ngabite muto wakwa ni gukora ni ndingiraga ta haha ona ngingira hari ari ni ngwonaga tari kigongona ndiraingira nyuma wakuruta iratu to ni ndutaga iratu ogwo niguo jitikitie na niguo ndutitwo ni mandiko nuona haya ne paul wake ari ari augire atiriri ati wita mutumia ndwagirwo ni gukorwo githie nyobaine ya ngai kana guthie mbere ya ngai mbere ya ngai mahoyaine utari utahubireta muto waku ugu wagirwo ni gwikira gitambaya agacoka kongerera kauga atiriri na ngikorwe na njwire ndaihu ri njwire ndaihu yaku yagwe ere yaku natural hair e ukorwo ni umithondekete wega we na no uthie tondu ni uhubirite mutwe na akiaria kauga atiriri nyongerere hangi hau ri paulo augire ucio ni woni wakwa na ukanjira imwe ni thomaga bibilia akauga ucio ni woni wakwa iyo ni thiini wa timotheo thiini wa timotheo sigana mwathani ehe ni timotheo thiini wa timotheo andikagira aroma andikagira aroma uguo kuthi magwitikio no baingihire o mundu kwi uri atikitie indu igwa dini kwina dini si apostolic na pentecost uguo ndu acio ri makorogo meto fauti o mundu uri mundu atikitie kana ne ya kwa ni pentecost ari gishita go deliver ma evangelico e isu sio de ikorogo ikuwite apostol na na kire apostol evangelico no isu ikuwetwo ni ne kire ne mukire mwe ne pentecost kana apostol isu sio de ikuwetwo na protestant isu ikuwetwo ni mwe they know a protestant isu sio de ma protestant sia kero no no eri kugo protestant ni kuregana protesta ya kogu ni aregani ni kuregana ciaregani na watho wa muroma ni yo kati tondu to defectete kuma kanithaine cia fashion kanithaine ma SK PC SPK
PCA apna Catholic macio ni Jesu macio riu macio manene nemo tumite kuria tugoka riu ni kurega na ku niwigwa kwina APCA independent yone ri na uru ya heirwo uru wayo independent itaga ni independent na mada mwashake hihi kanitha ici nirona situkire citago tena citago cia mae maingi ngucianira kwari kanitha ya full gospel na yeta ya kanitha maingi igioka igitwo cia kiroho igitwo cia murugarugo ngucia murugarugo ni tawe ingihire muno tondu ona ndu murugarugira marugaruga kanitha riu ri ti uria kwarugaruga ni ngai uragitiyo ndirona tari murugarugo wa nyimbo cia dasi nyimbo iria cia dasi ni icenjetio ikarutwo kuria irabu riu ndirona ikirugarugwo kanitha riu kanitha ino ararugaruga hana na njira iyo njuru uguo haria mbere he pasta ukona na kwina atumia na aciari matangienda ndeto iriku koguo murugarugo ugathii ugakira ukaga kuhe nyumba ya ngai gitiyo to nyumba ya ngai niagirwo ni gwitigirwo ona ukirugaruga ugathima ti murugarugire uria wa dasi riu ningi ni wareho nyumba ya ngai tondu ni kuroneka kanitha tari mutugo o mundu akira kahingirwo kanitha akacagura gikundi giake agathondeka ciugo ciake agathondeka kanitha yake akarehe fashion yake ya mwinire wake agathondeka style yake ya gwitagia gicunji gia ikumi agathondeka style yake ya gwitagia harambi akagia na kanitha riu kanitha igakingiha muno pastor uri haha ibuku ria ngai kuri handu riugite ni njue ndanathoma handu hari handu riugaga mwinire uri ungibataire kugoca okay. Tondu njue hari handu eragwo ona inyue muri ngocaga ta Sadducees okay. Farisayo Daudi re kire giatumire agetikirika mbere ya ngai ri ni kuinira ngai na Daudi ainire ngai guikihoka ikigwa na inada cia mugeto na thani cia gambaga no mutumia wake ri tirionire Daudi akiina tondu nu na riu nguo ni ciagwa uta imagine uraina mutumia waku ni arakuona haria nguo ni ciaharuka ni ciagwa nake riu anjirie kuga riu nake itha wa ciana ri arenda kuonania atia araina uguo nigenda undu ono ni airitu niguo mutumia wa Daudi anjireire kumucarinji no Daudi moto yake yarine akenie ngai na neho twire gukuina gutirire rhythm bora tu koro ni wikirite decent tondu kimwire giki uri urakeinia ri you can no dance in any way tondu agoro ni ciara ni ukuinia ai goro ni maitho ni ukuinia ai goro ni korogaruga ni kimwire giki agoro ni mahinde urainia ina ukenie ngai no ti uken ti uine ati nigetha upraise mundu ta Daudi uguo kuina ri dancing ri bora tu koro wekirite wega niguo njoe hari kindu gitago tene gikora renda ri mwana ke munini tuinaga citago ringara riu ndirona kwina ringara ndohe ni rwimbo rwa dash wana kuria zaire riu ndirona ciikitwo kinya retwo ringara ya Yesu ukambatiri kimubuto kaiga guku uguo kuu no kugoca njoke rio ringi o ta uria ndauga Daudi ri ndari na rhythm ya kuina nderetwo kuina ukinya ikinya 1-2-3 mikinyire ri ni gukuringana na uria urutitwo kana witikio waku tondu ta riu ni nyonaga riria ndari ACK ri tutingiarugire twainaga pore pore nyimbo cia mabuku tukaina tuurorete uguo 1-2-3 hari cia namba cia maguru-ini no umuthi ri ihinda ria gitama giatukire giaka thiini wa Jesu akua ri nigiatwire ati wina right ya gukorwo ukiina ugiika uria wothe ureka as far as ni wega ureka mbere ya ngai hihi ni haria mutahuraga pentecost mukauga pentecost riria arutwo a Jesu maririe na thiomi na inyuĩ mukiuga thiomi ici nicio moka kuinia thiomi tondu hĩndĩ ya pentecosto Jesu agĩthiĩ akĩmatiga rĩ nĩ maaririe arutwo Jesu nĩ maaririe na thiomi mũndũ ta igua aruga ngĩ na nĩ makũiguanaga mbere hau nĩho hihi ndaci ici ciaumire ciĩ kanitha-inĩ aca ndaci itiaumire atĩ ũhoro wa pentecost kana kĩ rwĩmbo rwarĩ kuo ona kĩambĩrĩria tondu nĩ twaiguaga ona nĩ kũrĩ airĩtu mathiaga kũinĩra mũthamaki toguo iguaga nĩ tũgũthiĩ tũkaine handũ uguo nyĩmbo ti ũhoro atĩ wa ndini kana kĩ bora nĩ ũhoro kũ
yani ni nyimbo itaruo ni tuigwaga ini makina nyimbo kaina yo araina cia muthunguthu yo araina ciake ciugo ni cio imataga makiria ile ira uma theini wa mundu no ti timuinire wonai ehe hare nyimbo na hihi dikwenda kuga na iriko ile ino makanithaine kinya cina urathoni ukona airitu ni mokire kanithaine ni wega ni kigongonaine no ukona mitugwire rainwo ehana yoga yoga ni marwimbo mangi momiti na gukuracia ici cia ndinona ta marate mitugo ya kanitha ikahanani na maundu mage mathi na muno madamu wacheke wacheke no agitwire ici ndi cio ndiroiga tondu wahota kuona muinirwo inu haria angi maina kinya maikarage thi na thoni nyingi muno wi kuu wina ciana ciaku gacono kukarigwo kana riu guku ni kirabu kana ni kanitha he nyimbo inathoni natuma kinya andu aria agima mundu no urire kundu kuu riu ngeciria atiriri na nyimbo ici mundu akina kanitha ni ikwenda gukuranwo nigetha gwakuri kana ici ni cia kirabu na cio ici ni cia kuinira ngai tondu na ngai ndagikena kundu kuraimu aria angi maconokire batha basta aconokire ni arigirwo ni atia akorwo ni kuina arathi hara na nguo nguhi arainarega icio nguo igiikagwo guo gikagwo guo gikagwo akonekaga njaga yothe riu nyumba ya ngai ndironania ina kihoto ari undu mwega undu ucio tutokuga uhoro wa kuhanda mbeu pastor wa itherero wa Jipe Moyo Ministries hihi ni urona maundu macio marekirwo nigetha maguciririe anake na airitu kanitha-ini ici cia murugarugo reke tucite cia murugarugo obvious undu wa mbere ni kuri thiini wa makanitha kana utungata uria tutungataga ni kuri mwito na ni kuri mundu ungiuthiaga nigetha wambiriria undu uyu wina nia ya undu kanitha-ini umuthi makanitha ni matuikite ni ta biacara nie tondu ni ndona mwacimi o haha ni athi ni ambiriria kaundu gake rĩngĩ ũguo athondekaga taguo athondekete njuĩrĩ ĩno na nyĩ nĩ ngwanjĩrĩria na I'm not qualified ndikwalifaĩte gũkorwo ngĩruta wĩra ũrĩa araruta ũmũthĩ kĩrĩa kĩratũma nginya makanitha manyararĩke nĩ gũkorwo tũreĩta tũtarĩete nĩ ngai na nĩkĩo kiugo nĩ kĩrauga atĩ ngai arauga nĩ aroka kũng'ũria makanitha mothe kana igongona ciothe nĩ kũrĩkaga kanitha na igongona igongona irĩ ciothe ithiĩte ikahandwo itarĩ na kĩ itarĩ na wigĩrĩrĩki atĩ mũndũ nĩgetha aoyaga mũhothi wa ikũmi nĩgetha onage Jesu aoyagwo ũhũne na njĩra ĩngĩ ũhũne we no ti ũgocithie mwathani ona kana ũrute arĩa ũngĩ ũkombo-inĩ ũmũthĩ tũtirahunjia atĩrĩrĩ atĩ kwĩ muoyo na kwĩ mwaki ũmũthĩ kĩrĩa tũrahunjia nĩ ũkai mũrathimwo ũkai kwĩna mizizi kwĩna ciama oh my god ngai nĩ atũiguĩre tha nari niĩ njĩraga mwathani nari korwo mwathani no njerie kiugo kĩiguo nĩ ũmwe mũirĩtu ta ũrĩa ndĩrona harĩa o ahonoke amenye ngai nĩ akũhonoka nĩ njũĩ mũthĩ kamera ĩtanathira nĩ waigua njoke haha nyĩmbo mĩkĩrĩre ta rĩu gwakwa ndũngĩũka wĩna mũbuto mũirĩtu ũbai ata kidogo angĩkorwo nĩ njũĩ mandĩko kana wĩtĩkio ũrĩa niĩ njĩtĩkĩtie tuge nĩ wĩtĩkio rĩu nowadays angĩkorwo niĩ ũrĩa niĩ njĩkĩrĩte niĩ as your mentor nawe wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩraguo hau hangĩ rĩ na niĩ ũguo njĩkĩrĩte ndũkĩtie my mentor ũrĩa naniĩ tondũ egũkĩwĩ igũrũ rĩakwa ũguo no nginya tũthiaga kũringana na ũrĩa wĩtĩkio wa mũndũ kana ũrĩa we ũrutĩtwo o ta ũrĩa nyũmba gũkoragwo kũhana ngatho kĩa mwanya mũno wĩa wothe ũratwamũkĩra thĩinĩ wa kaunti 47 ĩno nĩ thabarĩ ya iya mĩgũnda na imamo ũkĩreherwo nĩ niĩ nyumu wa kerĩ na ngatwa nĩ gũkorwo ngĩhikia ndũmĩrĩri ciaku ĩndĩ ona mũndũ ũreĩta mũceĩro aranjĩra etunda na mũndũ ũreĩta Gerard Kipchete kuma gĩthari gĩa Sport4 aranjĩra nake etunda na nĩ arakenio mũno nĩ mawakiri na ĩndĩ ona ũngĩ nĩ ũreĩta Patience Wanjiru aranjĩra nake etunda mũno makĩria na akanjĩra ngĩthiĩ wakiri Chege na mũndũ ũgwĩtwo Kabitha na akanjĩra nĩwe mũno wakiri Chege tena mũndũ ũngĩ ũreĩta Peter Alaf Mwangi aranjĩra etunda kuma Naikuru na anjĩra ngĩthiĩ mũndũ ũgwĩtwo wakiri ndĩrona ũngĩ nake ũreĩta Gladys Gathitu aranjĩra agĩthia mũndũ ũgwĩtwo Sabitha na ĩndĩ mũĩ mũno ona ũhamwe ũngĩthirie mũndũ ũgwĩtwo
wakilishege. Edona uke na kareke etu ndi kuma muranga kujure itama de morinika na kia araja etu ndi kujure itama kura wa abogwa uyu wari mwari mwako araja etu ndi kujure itama kwa araja etu ndi kujure itama nani kaki kwa kike nete muno uyu atu waki wa zenetu nda na tumirino ya di nabere kujira no kujitia nabere ni nikuda wakili kipazen wako kujira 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 ini edia dago la nyumba kana dazi kuko okorari ni fati kwa kani ubeo kana kumbigaru wa jitini ya yaki kukuzi kwa kurone ya one bed mune ni fati kuka ya niena mahita kana ni fati kukira kino kwa nyumbi ya tini ni fati kumi hakara kikuzi nyo korode nyo ya muno nyomo wa gari kire ya toge da kuwa hau wago tamadumere ukegura na ukekobora rutu ya petrole mwena wago kubora ukobora nina wako obora nyoba netugaga henda kedo geta wa lease agreement kire ya nikyo kika idaga modu maudu maria uge kana nyobeo todo lease agreement nia oyugaga kana nwe tiketi uwaka kana ura kubora mwakomwe kana ura kubora mwaketa adatu na kana nwe tiketi yo ukoborizania usablet kuguo kindu kiria kinafata ni kuligana na ramwe tikraniti na mwene tondu nyumba yori tikaniti yaku ina mwene kwa mwene ni agwitiketi wikogu ni agwitiketi gwaka ni agwitiketi ukoborije mundu ungi kama hawagire kurora muno wakirita bida ni twakironeshe kana ni wani wakirishe ni ufati aikoro we muherutha ni ufati gwikore othe urenda na nyumba yo ya koro ndurete nyumba yo miaka ta 20 dehaga wega na ndigidagithamai no ndigwa ni fati kwa kana ndigoka kuria kurire tondu ni jikarite muno na ni ndihite deposit ni fati hii ni kama undu ta macio ona iko ni ndihite deposit do fati hui ka iyo ni criminal offense one where we tenant tiwe mwene ku iyo ni tajira ya kutunya mundu kindu giake tondu tariu ni ngigukora gwakwa nguheta uikarage bedroom ngukore tiburu muna kitchen na kioro ni weyo ile ni ngwambia kuyuria mundu uyu ri ena mufango uriku hederia wafaga ate ni waikara handu miaka 20 na hihi mweni ona ndari na hinya wago kaguthondekera ni wega ugie na katasi na gitio gya gukora mweni umwiri atiriri ithaka mau nyumba ino ni ugomborithitie na makirithu agikuyu atondu tutuire tukomborithanagia aingi matiikaga agreement aingi ona matiikaga arrangement icio ria ona mariri hanaga ukoraga mundu arihaga hederia ciria kuguo ri iko ita maundu fogothari na nowe na mahitia ni tamukobori na mwene inyweri tondu ariri mwakobori thaniriye ri yorata we ati bona ri ngobori thia kanyumba gaku kare ke hari afara ugaikara ukahana ta wi mwana wake ku mundu ucio ri onore ko ri ukwenda ku hau ni wakinyaga kumenyera na kunene ugakoraga mundu ucio ari hagori ekwenda mundu ucio ekagori ekwenda onega ukora ni areka project ku no wega kugia na kata sio ya tiriri ni the tenant na we ni we landlord wa kwa ndari no hoti wa kunjikira maundu mari ngenda the tenant na handu ha ni harandeithia na ni haranguna na na mufago wa utiga gukombora haha nyime na Kenya kora mweni umwena riu we kuringana na standard yake rathi kiria ndienda kwa upgrade biashara yakwa ringi ukomborete gacaruni ngai ni akurathimire ni urenda gatuike ka modern umwena ni gacaruni gakwendereda gekirwo carpet gekirwo tairo gafixwo nyamu cia hita kuria miena ine cia gutherukagia mairu mathambagia ndu njuri na mai mahiu mategutiga tugi tugitherukia na gathitofu na guku we no kwa advance na no mwire atiriri na nie ri gugwikirona na tondu handu hau ni gukonda atumira ni hatire kindu ngumukia kia rent kana kwire ati ni ndina mbia cia gugwikirwo guo tinagia rent ukandi ha nuthu nuthu ikafe wira ki mugathi mugetha fundi mwi hamwe mukangiri wira ucio kurihio mbia cigana kuguo ewe mwene ni watuika uniform ndikumenya broth yaku ya improve atia toyo ni ta innovation yari no vito yari niwo nyuenda gukuthondeka karumu kangi uthondeke mpesa hau ukiiga gacaruni na kangi banking facilities kuguo ri iyo ni jukumu yaku ena mwene mugenda that agreement ukamwira iyo na ona yari kari ni ndikugagira kanya muiguru wa rent ri aki akakwira ni ukugira rent hanini kuguo ri mwangiri ugu hatikagia rumena na ni wega muno no ndure na right ya guthie ungithi wega kuona ena light ya guthita tondu ni wa violet light ya kueta tena wakirukia mihaka watu ikatari we mwene ni wega muno wakirita bitha ni gututwara wega guo tukikuru ya wakiri kibati na ni wega ngoro gitwira atiriri hihi ri ni ndagi ni twakiguithania na mwenye atiriri ni fati gukigaya mikanyo baka gwakwa kana no kihake rangi kana no gikire tairo hihi ngiuma ni fati ukorogi momona na ituguithanithi na
Asha ni gukoro o uwo tukugite mutaratara ni wega uwo tafithoiga ni wega andu mage where we tenant uka insist wathi kukobara nyoba he lease agreement nego lease agreement yo ikonania indo iria wagire gwika na kana waka nyoba yo ukiuma ni ukamomora kana ukamitiga o uwere I don't get money in the reserve in Makoiga, Okuma, who are shocking you, but Orea Hana. Now I give Makoiga, Dukana Mehuti, or Metigogo. The grand on a Malisaga, Mogoda, Utanwa Kedu, Maroka Maraka, especially commercial buildings, Maroka Maraka Mukawa, Marco Bramakai Komi, on a vacationer on a, I don't know. Kawagua le manaka nyoba cia mafati makobora meka 10 maka nyoba cia mafati makobori dia na magacoke mbeca na mathina mbere no ni mukugete warikia ugacokerio mbeca cia kuga he mundu ureita areita magi arajira tiri ni muhakari tajuria mawakiri acia tiriri na ndikite na githungu ati nekede mitaure na gikuyu mundu afati gwaka nyoba makinya maigana kuma farafara kana hak kuman na kuria mwena wa ruwi ta merema tutaririe wega muno tondu ni turekora turakura migunda tugaka manyumba moka okuroma kimumuru aro kwajira ngiaroria tiriri hihi tuge rwirwita haha jagire gwaka makinya maigana guthengera wikana farafara ita hari ari fati gwaka atia nyumba yakwa ni guthengera fara thirikari ndikana tukumumwa one niagirire gukorwo akiamba kuona map ya mugunda map ya mugunda ni kuonagia road reserve hari ari na mape ya mugunda ni kuonagia reserve ya ruwe ginya ya siwa kwe kundu kwina reserve ginya si reserve to cia siwa rai kogu aba ona icio ri amenya tiri hari mugunda wakwa nguruta ki he pati gutigeri hihi 100 feet na fara 100 feet na kianda kana gatagatiini ona no ukore kuugurite ri he pati yatigetwo njira common land ya iya makitwo no ndiri yathondekwo ugakoraga ringi gwaku wi wakira nyumba hari hagoka hatemeirwo bara ya kuringa murimo uri ungi hari afangiirwo ndaraca kana hari adamu ikaramirio kugu ni wega kurwa maundu macio muthera nikio mafu wi bata no ukore ugurite swampini na nikio na maita maingi ni wega kuguraga migunda hindi ya mbura ukamenya ni haha furandaga ukamenya ni haha horokagira ukamenya ni haha hari ruwe seasonal rukaga hindi ya mbura kugu na niguo maundu macio mothe tukafoit kugu hindi ya thikugura ri mugunda ko ni gwakara kari ni atige gwaka mukirini wa bara ona ngari ingikihitia njira kuguthi ona ko hatiri na road dirisa tondu maita maingi ri tuthiaga kwen coach ona gukiria ndu koraga mugunda wake ndari mita no ni aha ndathara bara ona ciana ituma thukuri tingiona hakurira ngari ni wega tutuike andu honest corruption ya beririe gwitu gukorwo kwenda kuhama rimwe ni tukorwo na ngaragu ya kuhama wina ike mwe no ni wende tuike expert tuike ike mwe na nuthu ukaria muhako koraga kwi mundu tindika nginya mikungugo ya muhaka wa neighbor ugakora ni atindikire nginya ni athamirie ruini rwikirirwo makonia na tiri ruthie kwa neighbor maundu macio mothe mekagwo mundu akethoria kwaramia ki ekurikire patie arenda ndiwe makoma ikiendwe yake angä makamunya bikoni cia bara ugakora mwana waku nginya kä agairwo bara å ngä ona kaburi ge bara na nä å yå tå buri å rä a twä bata harä ithuä gä kå ä twendaga gå thikana koguo rä nä wega må no å gä thiä gwä katä wa mabu nä ha road reserve rä nä hathondeke nä ha må nanda wa ng'ombe rä nä kä kĩahetwo kanjå gwä kå ndå koraga gwä kå ndå kwagairwo kanjå na nä kwarä kå rä he nä guo ndå kae gwä kora wakä te pati ä rä a ätarä yaku to waka kwene no nginya å gacokia kwä ragwo indo ciena itirä ndokeirwo nå hä ndä ä rä a å karokerwo å koiga ona nä kä roho andå aya matiratwenda kwä andå marahoera å ru no nä we gwä ka atä a gwä twarä rä ria nä wega må no wakirita bitha no nginya tå gakä menya tå tire yarä ria twä ita he må ndå å reta babaman aranjä ra etion må ndå å retwo wanjirå kuma thä ka aranjä ra etion na å geithä rima wakiri mau na mokage kaingä he må ndå å ngä ningä å reta ben karis aranjä ra detund na wä rema wakiri mau makinyä rä oro hau nä maratå thomithia wega må ndå å reta joseph kariuki aranjä ra må thä nä bathidi yakwa na å gä ithie mawakiri mau na detund må no må ndå å reta na må ndå å ranjä retagwo kamau wa mä rå thi
arajira de tuned muno kuma naivasha mudureta anu wawero unakiariga de tuned na nimurathomithia muno utugi tv na ya mwisho areta jeff g ariga de tuned muno makiria nigera kuongera handu hanini tafira oiga tondu muthikiria cia ekuragia ni fit shigana nega kumenya riparian reserve kaingi kwa itigetu kuma rowe nginya hare wage gwaka ikawa ya about 10 feet no niwega ugiaka umenye no muhaka uthie urumire mitaratara iria igitwa ni thirikari cia county na thirikari nene kuguo ni wega ukorwo na professional service uguo niguo tuguthie nambe na kuinsist professional services ugeta architect architect agigucorera nyumba ni akumicora haria yagiriire ni akumenya gutiga space igana atia kuma rowe ni akumenya kuma bara gutiga fiti ithathatu kuringana na watho kuguo ni wega andu marumire makinya mau no ndungitu ingienda kuongera tukwarĩtie ũhoro wa landlord na tenant nĩ atĩ mawatho mau nĩ makoretwo kaingĩ mũno makĩbeba tenant na nĩ mathiaga igoti-inĩ no thirikari nĩ ĩrarĩthio watho ũcio wa tenancy nĩguo hakorwo na mĩtaratara mĩega ya tenant na landlord nĩguo mũndũ angĩenda kuma nyũmba ũkaheana notice ya mĩeri ĩtatũ landlord angĩenda gũkwĩra ũthiĩ waheana appropriate notice ya kwĩra no metodo nyumba ĩno ultimately nĩ ya mwene na nĩ wega ku guard that capital investment ya mwene nyumba he kĩũria niĩ ngoragwo ngĩyũria mũno nĩ ndĩ ta nĩ mwangari nĩ tuonaga hĩndĩ ĩrĩa twakorwo tũkĩgũra mĩgũnda mũno mũno mĩgũnda tondũ tũrĩa nĩme nĩ tũingĩhire na nĩ tũhenagio mũndũ ũgwĩtwo tabitha na wake icege nĩ tũhenagio nĩ ndathiĩ ndakorwo ngĩgũra mũgũnda ngũmũrĩtie kĩũria kĩmũro wega twakora mũgũnda ũcio rĩ wĩna taitũ ta 500 ũrerwo wĩna ĩno ũkieni ngĩakagũra kanĩo yake nyaga wa mũgũri akagũra kanĩo yake mũndũ ũgwĩtwo mũthoni akagũra kanĩo yake wanjirũ wa cege akagũra kanĩo yake mũgekora atĩ hĩndĩ ndathiĩ thĩinĩ wa mũgũnda wakwa nĩ ndagũra rĩ ndathiĩ gwaka ngakora wakiri tabitha rĩ nake na rori ya mahiga hau oka gwaka ngakora mũndũ ũgwĩtwo wakiri cege rĩ nake rĩ ona nĩ ambĩrĩirie mwako nĩ kĩoro arenjithia hihi rĩ tũngĩka atĩ nyumwĩ ta mwakiri mũngĩtũteithia atĩ ũkorwo tũkĩmenya maũndũ maya to ona tutikorekete kiuria kiguciria nikio tuthiereire breaki jukire wa bere search igekore ti wa bere ke search ya mugunda kuria wa bio menye uragura ha wahona ri thi ukore mwene wa bio mumenye ako he photocopy ya title na ako he photocopy ya ID yake uthi we ukeikire search dugeke search ya kuria kwa land registry ika search ya green card usoke wike search ya igotini niki mugundo ucio umenye kana wina ciga tondu kwi migunda ingikora wina caveat kana ikorwo ina caution ukumenyera hau kana mugunda ni wakuiyo kana mugunda wina kwi wina mathina haya green card ni gukuhe history ya mugundo ucio bali wa thirikari ukiiyo kendio ningani uri okite ugicenjagia moko gweka uguo ri ni gukorwo iryo ni gukuhe guide ni gukuhe information ya tiriri nie ndi nyumu angari ri am I ready ku invest thini wake wa mugunda kwi andu metikagira kugura mugunda ina cira to we arenda andu hau ate kumai the cost undu uri ungi andu ni wega makigura mugunda ukamenya oko ni wetikira kugura mugunda ucio ina crisis ri umenye uko we ready gucira cira wa kuma miaka 15 nginya miaka 30 kugu ciana cia kuikaini heri ti cira ti mugunda nyambe guti ni uhanini mundu ugwitwo wa kirita pita kugu cira wa mugunda thia miaka 15 ithe uri ogi kana kani hanini uri otikite kahinda kanini miaka 15 kugu ona nda koro nda gura mugunda kwi mundu ugwitwo tuma na nda gura wabie kuruira twabie kuruira ugie na kasi na gathina kafabia cia kucikare fengi tondu cira wa mugunda no kurage ni stress na takame na kina ki tondu thiraga na ihenya to yo ni focused criminal case kugu no kore mwaka murathi goti ni rita rimwe kana meri na macira ma magoti mare macira ga macira ma migunda ti maige thini wa Kenya ni hindi taru kia bukuragire rimwe ri environment thika kugu you can imagine nge ri maskesi mothe ma succession kuma 1970 kugu ri we umenye oka kuigirira thutha wa cira wa 1970 wa 1970 ni kugu cirwo kana waku ri we uma na ihenya ukigura no ihenya ri ri kuhingithirwa na hau ni hokoraga andu nginya makiambia kuitania mawakili to renda wakili waku ahiuhie case no ti we judge athi goti ni gukora judge amwire we ike cia kujira ukira ira ri harake yo ni gutiga tondu ndurari na ihe kuria muraguranagira ndiu tondu no nginya urumirire ki mitaratara kugu ni wega andu makamenyaga
Wewe kila mkuu sio gigo amashinda. Ogotora na sio sio ani ukugia. Kuguiga bia sio kufegiwa bia tuirie wega. Kafodhi ukagura mugunda ikambaini kuria gutari na sira. Ukira ugura mugunda handu tauni ati ni prime. Utore na sira miaka yothe. Ukugiaga. Undu uri ungi warora wathi kurutirwo kiria kurutirwo search wari kia search. Wewe igwa no iganira. Thiru mwambia guthogora na mugunda. Mwathogora na mugunda. Biyo niguo muguthigwetha wakiri mweke kindu gitagwo sale agreement mweka sale agreement ukana aira aku kiira amwene kukwenderia aira aku eri matari na interest na mugundo ucio niki andu ucio kungikagia sira nio magakurutira uria mucoke ndugathie kwi wakiri wa mwe wa mukwenderia thie kwi wakiri waku niki mukwenderia arathi kwi wakiri uria na goodwill yake tondu ni ahingurite file gwake tiga kugia no thayo we wa gwetha wakiri waku uria ugukanake gukurugamirira mukigurana niguo nawe kungigia na kiuria wakiri waku ni egukuriria kiuria to wakiri uria mothie kwi mwene maita maingi andu mathia kwi mwene kwendaniria wakiri uria waku ni egugika due diligence ya kwi ati mugundo yo uri ni wendeirio andu maiganona to mawakiri ni asafagwo maratathi wendo ngicafwo to we wi muguri na ukire kuri nie na nini wakiri wa mwendia kwo mwendia rucio no oke na muguri ungi bado amurehe okuri nie ni inyu muguthinjira ugithinjira kimwe ni urimu tondu riu tungigikiga tutuike ati nie ndoka ndagura twathie kwi wakiri kamau cege ukagura athie kwi wakiri kamau to ni wa mwendia we wagura wato kwi wakiri kamau we thina wake ni thiria murirehaga mugicaina we thina wake ti kiria murendaniria kuona mugi kwa mwenderio broti mwende kuria to efata wake ni fiasa na no igwa jubira to ikomo ni roti se bo dai na fata wake ni kwa kidi oko mwende ndo akoro eta kwi kana mura soka ni ria bia no si ungi murendaniria ku ukora mugu ndo si na masira 15 no we ni ungi taithirio ko we thire wakiri waku muthi mwikire agreement kuo niguo koro ru kwina sira akamenya ati na wa mugundo ndingie ndiari to wakiri waku ni ekugia na kiyo gia gukurumirira to ndiru gugucoka mwasainanira agreement sira agreement mucoke ru mwike application ya title isaino mundu uyu angikorwo ni endeirie mundu gidangitikira kumicaina hau niho kumenya kwina thina riu biirie murutirio okorwo ni 10% niguo mwambiirie process ukariha mbia ciothe cigucoka tene utari ramba kuruta ki ingi ni wega muno mundu ugwitwo wakiri Tabitha no akorwo ngitutariria wega ati ati cira wa migunda ithia miaka 15 no cio ni cira uria munini muno mundu ugwitwo wakiri Chege muno muno we ni ukoragwo ringi ukindu no horo wa migunda ni ni gwenda ukorwo ngitwira ati akorwo cira uria munini muno wa thi miaka 15 years ni miaka 15 hihi ri na yagithi miaka 15 ni mundu ucio nyendithia ngikorwo akua rĩ kana nĩ ahurũka rĩ na cira witũ ndũrĩ ũrathira kũrigoti nĩ niĩ ndigũthiĩ hathara gũkorwo ngĩka atĩa nĩ wega mũno ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ magoti nĩ marathiĩ o magĩcenjagia makĩimprovaga bajeti ya magoti no ĩrathiĩ ĩkĩongagĩrĩrwo koguo rĩu macira nĩ marathiĩ mahiũhahiũhĩte kũrĩ ũrĩa tene tũroĩ na nĩ ndĩramenya reform cia magoti nĩ irateithia toguo tabithoiga kiambu rĩu kwĩna njanji thĩka kwĩna njanji wa igoti rĩa mĩgũnda koguo maũndũ nĩ marĩthia naihenya koguo andũ matigetigie gũthiĩ igoti-inĩ macira mamenya nĩ megũthiĩ no in the process ũngĩkorwo na cira ũcoke mũndũ ũrĩa ũrathitangaga nĩ akua cira ũcio nĩ woyagwo nĩ andũ arĩa matigo nĩguo gwĩtagwo kwĩna succession kwĩna mũndũ ũrĩa ũngĩkoya mũgũnda ũcio kwĩna andũ arĩa tũtũĩ kaingĩ tũmetaga andũ administrators tondũ hena process ya gũthitanga mũndũ ũyũ nĩ akua tũgathitanga gĩkuũ nĩguo andũ ciana ciake ikoerera harĩa akinyĩte angĩkorwo nĩikuoya mũgũnda ũcio ĩ ona macira make no ikuoya nyambĩrĩrathĩrĩnanĩ mũndũ ũgwĩtwo wakiri Kĩbathi nĩ watwĩra atĩrĩrĩ atĩ ona akua rĩ ningĩ ngwambia ningĩ process ĩngĩ ya kwambia ningĩ gũthitanga gĩkuũ kĩa okorwo nĩ ng'ani ũranyendeirie mũgũnda rĩ nĩ arahurũkire ningĩ angĩkorwo mũgũnda ũyũ cira ũyũ tũkũgwetera mĩaka 15 wa mũgũnda rĩ ningĩ nyambie njĩra ĩngĩ ningĩ agũthiĩ gũthitanga atĩ ng'ania nĩ arakuire tũracira nake mũgũnda ndũgũikara mĩaka 50 nyũmba ũrĩa ũkwenda kũmenya nĩ atĩ ona ti niĩ thitanganĩte ngũthitanga gĩkuũ
ne family yake ya mutiga ile ni yabitangaga ikuo na ogo doiga riu mashira mau ni marathi na ihenya ma guthitangaga ikuo mwako mwe no agire gukorokirikia cira tiga riu matazilia ikire contentious ya family sha family na ido nyinge ikiko contentious muno but mashira ma succession marika na mwako mwe koguo uri mundu ekana ni kuhe notice andu ya matigo niguo moige no kana mafa ya succession na no oral liabilities ije chama shira mara meku tusoke haya wakirita bida o haya homo mori wa manyumba tondu niguo wakiririe muno guko bururini hihi hedi ithu twa momoro wa manyumba ri fati ni fati kule hi athirikari ni uka kumomoro ya nyumba tondu nio mahire marwa mau gisainero kinya ne thirikari shote kinya cia kaunti na ario the mafati ukoro makitukira ne fati kuri hia thirikari kana no fati ku ndiha ni da momoro nyumba ni ni fati kuri hai kana ni mafati ku nde a juge omomori wa nyumba ni tuwe ni fati kuri ha thirikari wa mbere gukumomorera kugo da momoro nyumba wa kirita bitha ni fati ukoro ngi ha thirikari no akire no akire thirikari iria yako ikihe marwa mau mothe jake nyumba yako hatu hari ndiri ya brudo sayo kali yokaga ya county government kana ya department fulani taru ya environment makimomora juwi we wakire ofro maita maigiri hagi ugirimaga na mana tondu he maguta matumika he dereva wari ho na we ni we okire guthukia ruwi ruwi ruti okire gwaku kuguo ri ndia waya kindu gigwitwo reserve ya government kana public land we na jukumu ya kuriha ukirihaga hau ri no ugufatara we mwenyewe kuria uri okuriho ukuria uri okuriho atia uguthi uthita igotine tondu we na document rigo na nikyo wathire kwa land registry ukihurwo muhuri na nyamu igikona seal kindu gyothe kina seal kirona ni ni legitimate document ya thirikari wathie wathita ciro cio thia igotine ugathita thirikari thirikari riu hindi ria meguthimoige ati mundu uyu ni mani ahetwo title igotiri ga nehe to title na already ni aratunyirwo guguthia ati thirikari imweke ki compensation no no igu hale no abira compensate tiga na yewe ko compensation ya mugunda tondu na yewe ndeiyo kindu ki agikohe na e tondu agikorwo hena proof na undu cio korwo wi genuine kindu ki uri hindi ya athi gu compensate to ri I details icio inea na gukwi mundu wetagwo solicitor general wa thirikari niguo budget ya mwaka ucio ngiroka ri ndugacinyo kuri mwaka hau gamu igeka atia mugatarani kuguo ngutura njetereire ni wathie ri ciro ucio tondu tuge for example ni wari komuthi na riu ni waheo ni kwerwa atiriri ati nyumuri ni mani agiririe gucokerio bia tondu ni mata ito ino ni faridi ya thirikari ku thirikari ya Kenya murihe Tony arusi le mugunda wake na agurite genuine na ni legitimate na document yenu ni riko wathi hari hede ya solicitor general apply ri watu iko sokerio milioni 20 na ke solicitor general wenda na iti ya gweka kindu gitagwo appeal ndukarigwo bia icio wakeria sisi ta hari asiki ro treasury sitarirwo mathabu ri tondu wagirwo gwiki application kuria niguo budget gitagwo taranirio ri no ne nyumu ni ngidagirire kurigwo acoke cirio cio appeal Nigo tu ke bisi ne ikure gare go kana ikure ne ikure na kuguo ni process no win kana wage ku win na uni ho andu ngiru matahota gukinyira tondu thiaga ukagia guya na kuguo andu a Kenya ni magirirwo kuyanika ri ju na wamomorerwo na wina document ri go na ni wakinyete makinya mothe ma thirikari ukahe wa proof ya kanju na ke iga indo cio wega undu uri ungi ndukagie na mistake ya guka andu ni mokaga makahenererio ni andu nengera original utigwo na photocopy ndugetikira kuneana original ya document uramenya wina kiuria nayo kana ni thite kagia cira to original ni ana cira ni wora tondu ni na proof ukwirwo wewa isi ni nyamu photo fake yu ikite ati ni wega muno wakirita bitha ni undu wa mahinda kwa tuthi kwi wakiri mundu gwitwo kibathi ugukorwo ugitucokithia kiuria giki hindi agukorwo githi igotini ri fati ukwa document ri kugukorwo gitwara cira wakwa kuria ni go witikirike warikia uguo uroe kamerere ukorwo gitugira uhoro ni ngatho muno ugithi igotini uguthie na document iria ihutanitie na cira waku kuguo agikorwo ni cira wa mugunda na mugunda ni wage na dispute kwina agreement kwina marwa mara waheirwo ma kanju kwina document iria waheirwo ni architect waku document iria ciothe ihutanitie na cira icio nocio ngioka approve nacio kuguo ni tukenete muno gukorwo twi hamwe na inyuĩ athikĩrĩria ni oguo ngugĩte njĩtagwo
Moses Kifathi, nitakawira na law firm itawa Sheikh Kifathi. Mhm. Iko ha Nairobi nyumba itawa Hughes Building Kenyatta Avenue. Ni gatho na ni dakena. Mhm. Ni gokoro gikito ndu kire wakiri ri. No ende ukoro ukimurugamira cira wakigotini. Tatunengere namba yaku ya thimu iria tungigukinyira nayo. Namba yako iria ngikinyira nayo ni 0073 673 673 no gukorwo mugunda wakwa niguo origanitie na barabara na gubatare bara iyo ni karami uri ngiguthie ugathia tia no korwo gitucokerie ndo gukorwo kiugohoro ndio na mundu reta ni mwaria ga muno uro wa kugura migunda na iria ndirakombora hindia ndirakombora mugunda ri ni hari mawatho pati kurora ndio na ngiure na danet uritaga ndio na mundu ngiure igatire mwene mugunda angikua ri na family yake ndiroi uhoro wa mugunda ucio ri guthiaga atia ni njoroge kumaruiro na ke ngonaga tiba njeru ni yedikiri airetu ndumiririo ni gukorwo ngimithoma wega no ngwenda twambe tucoke kwi mundu ugwitwo wa Kigibathi akorwo agitwira atiriri kiuria hiki twakorwo tukiuria atiriri ii hihi ri cira wakwa ukiri kurigotini na tuge family yanyu mwangari ndirio ni ndiana cira kurigotini wa mugunda kana turai na ngucanio batie gwika atia muthita uria uguthitangite cira ucio ni asabaga notice on the family ni agire kurumirira kumenya ado ake meko nikukona ado investigator kwina court process server no makoro makiestablish ado ake ne ariku akimere nigwathia mere ado aya kwina shira wangania wigotini nimukwenda muke muoye heha he ndumiririo kani gukorwo gitucokeje kiriku areta gatiba jero ee are are gatire gatiba jero ni itikiriti airitu kugaya mugunda wa maithe mao hehe kiu kwaje ni kiu ni muno juge atiriri gatiba itu jero ri yugite atiriri ciana ciothe ni ciganaine na nikio kwire kwina kindu gitagwo bill of rights chapter 4 kugwo mwana wothe kuma 2011 kana papa wanyo kwite 1970 na mutiaga itaido kuma 2011 macira mothe ma migunda makoretwo magikwo mudu wothe ni agiriirwo kugaya itagwo list of beneficiary mwathi kugaya na indo mukandika na no nginya mwandike iritu ciothe mwandike na kiothe na mwana wothe uciaritwo ni mundu ucio no ko ni nanja na nikio nyamu yo ikiragwo Kenya Gazette to mungitiga mundu ucio na right ya guka kurugamia cira ucio ekirwo eta interested party to ni beneficiary itagwo list of beneficiary na ke mutumia wa mundu ucio akandikwo ta interested mundu ina life interest thiini wa property iyo kugwa taragota mwana na maita maingi andu ni magia mistake ya kuga kuraga ya nona nyumba thiku ici gutiga ya nona nyumba kugaya na gona ciana mutumia taragota mwana kugwa kwa mutumia uria mukurwe na mwana umwe uria munini ya ciana thate ciana ici thate na mamu wao acio ni andu thate wanu plus mutumia uria mukurwe umwe no magoka andu thate thiri mugundo kora ri ka 40 sigwe turo unit thate thiri ciganaine tiga mundu okirio ige dikwenda aya ni magayani akarugamirirwo erwo we niwe kurugamirira we administrator wa family kugwo mundu ndageciria your sister angikorwo ndagairwo ena right ya guthigoti ni uko kurekirwo succession athie oige ndagairwo indo cia baba wao tondu kindu kiu eti we ugurite na indo cia succession ni mugunda wa kugayari ni uko andu ni makona sentimental value ni uko na mundu mutongu muno ni ndaga kugayo no ko ni gakuota kwao tondu kiu ni karamu ya identity ya family kugwa ndu acio magiririo maheo tiga eregeire kwimeregagira no ndakoimwo mwitei kwimaregaga kuiga tongainie ndathimite ri gayanai no mutikarege kumuinifu tono wa muturie gotini undu uri ungihe kuri ukurite kiu kingi kia road reserve koro farafara ni kundu guothe ni kuri road reserve na kundu tucokerie kwa ndagika nini mwono sekondi ithatu kundu guothe ni kuri road reserve na hindi ya ndoka gukorwo ngimumuro kana ndoka ndairwo farafara ni bati kwaramio ri na nyumba yakwa hau ngika ati aya nikuri road reserve kungikinya handu nyumba yaku nikumumurwo na mugunda waku utuike ni ukuhutia haria bara ikwaramirio thirikari ni yandikaga kindu gitagwo compensation package bia andu ni marihagwo for example SGR hindi iria irakagwo ri gutietaritwe kugerera kuwirari andu aerio ni mokire makirihwo nikio kuri mundu ugwitwo Zwanzuri aranyitetwo tondu erirwo
10 billion cia thire miokoini ma andu aria matagirige kurihwo kuguo ni ma andu ni marihagwo angikorwo we ti we ni kuchite farafara ni thirikari irenda pati ya gwaku to ni kuoneka no gutuike fara ona angikorwo ni damu iraramio andu ni marihwo muga compensate ukaheo na mugundo ngi kana ukarihwo bia zina value ya mugundo ucio kuguo andu ni marihagwo no kinyega na mutigetikire kugia community group ati he munene witu uri utukinyagirira kinyira kibia ko tondu guo niguo bia irora na nie juge horori ugo horo ni kuja ku kwakiri chege na mundu gwitonyega wa mugure ke dagika imwe tu ngoro ngiuria kiuria gioka haha tafaria ni akiri muno wakiri mundu gwitochege ati ta juriria wakiri atiriri ungiendeja mugunda mundu mugunda ri agutunye mbeca cia muco ufati kurumiria makinya mariku tondu mugunda wi mokoini mugunda ini wi mokoini ma muru wa nyina baba ni aheo adi arute daga haki yakwa wakirishege nega muno ni kira kiru ungikorwo ni ugurite mugunda na mwene ni agutunya kana ni aga gucokia mbeca na no wewe na position ya mugunda no mundu ucio guthitanga kana andu ake angikorwo atari ho na wina haki ya guthi igoti-ini na ni ukuheo baki ya mani gucokia ile mbeca na uheo compensation ya interest ya kahinda karia family ikorwo tu na mbeca tugire horo ya mucio piu ru piu piu mundu gwitwo wakirie bande ni ngatho muno muthikiriria ni undu wa gututhikiriria twi haha niguo guteithia kumenya watho na gukweremisha na ithu ni turikorwo hingo ciothe ni turi nawe thank you muno wakirie kabitha tugire horo tu na ukiriithia andu aria ukorwo ugikinjira niguo tukorwo tugikira gaturumo tabarainä no ya migunda na imamu njuge nä ngå cokia ngatho må no må thikä rä ria na mwä roreri nä å ndå wakorwo å twaranä te na ithuä ithai rä u rä othe na njuge andå mekå rä a tatu gardens harä a hegwä two place ä ri o yothe nä njuä meroreire gå kå kwa å tugi na njuge nä thengä må no nä gå twä rora na gå thikä rä ria nä njuä nä mwathoma na njuge andå matuä ke kin na må ngä korwo hihi mwä na ibataro rä a kwenda gå thomithio ta gä kundi kana gå tarä ria å horo wa watho mustri wa succession na maå ndå marä a mangä ithuä ta organization nä twä kaga å guo nä tå koretwo tå gä ka å guo machakos kiambu na nairobi nä tå koretwo tå gä ka public participation nginya å horo wa gå teithä rä ria gå thondeka mawatho marä a mathia mbunge koguo andå no matå inibit na njuge nä tå koragwo nginya na pamphlets tå thondekaga ndä nacio haha rä u hau må ndå gwä two må ndå gwä two wakiri tabitha tä kania na niä rä u kiugå kå rehe gä gä tangatho gå thondekere oro wega gä thiä rä era-inä andå othe rä u moke gå ka rä u koguo hihi no angaheanire namba nä guo må ndå angĩenda gå tå inibit no tå thiä 0722423006 å cio nä tambä å mwä te nä guo tå hote gå korwo tå gä gå kinyä ra na kå riba gwä mwana cege nä cokia ngatho må no rä a mwanake må gå kä te nake ndå kä må gä thio nake nä guo tå korwo rä u tå gä rä kä rä he mwanake tå gå kä te nake må ini etagwo na ainä te rwä mbo rwä tagwo andå kå gwa kä oro kå gwa mbabu rwä mbo mainaga na mwä hä ko na nä njå ä nä å rä batarwo må bangä re tabarä ra å kä ake ni andå na ma entertain etagwo amathibringi na ehahanja na mwarimu ekå rä a tatu gardens nä we gå tå hete transport nä guo tå hote gå ka tå kinye gå kå tå thomithia andå aitå na nä twake na må no nä wega må no nä gwä tä kä ra å ka gå cera gåtugi tv no ndä mwä ta hä ndä ä gä nä guo må korwo må gä tå thomithia tondå tabarä ndakäona andå nä marakenio nä yo må no na njä ra nene må ndå å gwä two wakiri gä bathi ngacokia ngatho må no nä gwä tä kä ra gå ka na nä wega må no na ngai wamwä aromå rathima na nä ngiugaga å nä mwaka witå no tå gå tonga thä iniä wa rä twa rä a jesumå no thengiå må no we wothe wakorwo gä twä rore ya gå kå gwa ceceni ya å tugi tv nä må ciä mwega må no må ciå gå thomithagia wä na mataro wä harä a hothe o rä nä wakiguo nä twathomithio maå ndå megiä å mamori wa manyå mba å horo wa mä gå nda å rä a tå batiä gå korwo tå gä ka na niä nyå mwa wanga rä rä niä ndirä na å ndå ngä gå korwo å kä gä ka gå korwo ngä kä nä ena kamwe kä ga kana ngorwo gä kä ra gaturumo tabarä a ya mä gå nda na imamå å camanie må thenya wa gatatå tå kä arä ria ciigiä wonjoria nä tå gakorwo tå gä kä norwo maå ndå maingä mega må no makonanä tie na watho na momori a å rä a å rä ingä wa manyå mba nä guo tå gä korwo tå gä kä menya we wothe watwamå kä ra we wothe itanathoma ndå mä rä ciaku ngacunga må hera hä ndä ngä må thenya wa kiumia na tå gakorwo tå gä cithoma wega må no niä ngå kwä ra mbaembae tå gacamania må thenya wa gatatå no rå cio å gakorwo wä tunda må tambå rå koinä witå wa må horo na wä roagä ra å tugi tv mbaembae Good. Talking. Hey. Santi. Good.